Ahũri biacara ya nduthi, matatũ na irio arĩa matabanĩtie mũrũrũngano ũcio na kũhinga barabara ya Engineer Olkalou maugĩte kũnina stage ya Ndũnyũ Junction nĩ kũhotomia biacara iria cirĩ gũkuhĩ na ningĩ ona barabara ya Ndũnyũ Njerũ Geta ndĩrĩ ĩrarĩka gwakwo. Haha niĩ ndĩna bodaboda 50 iria irokaga haha o mũthenya o mũthenya. Ciona itingĩkĩhutio mũno ĩ, tondũ no tũgĩkuĩre kũrĩa ĩ, no barabara rĩ mareke ĩrĩkĩrĩre. Na bara nĩ kũrĩka ĩrarĩka ĩtigĩtie kilomita 1 ĩrĩke. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũroria korwo twahingũrĩrwo kĩwanja gĩkĩ gũthondekwo stage njega, ngari ciothe nĩ ikũingĩra. Korwo twathondekerwo bara ĩrĩa ya gũthiũrũrũka Catholic kumĩra Ndũnyũ Njerũ, no tũigue wega ona ithuĩ. Andũ a Ndũnyũ matige kuga nĩ ngari iratũma gũtigakũre, tondũ he hĩndĩ andũ a thoko mokaga Ndũnyũ. No arĩa marĩ enyenji a kũrĩa Ndũnyũ Njerũ maugire matingĩhota kũrutithania wĩra na ageni, tondũ ageni aya nĩ maramathũkĩria wĩra. Rĩu ageni acio mathamĩire Engineer na mĩharatĩ, nĩkĩo ũkoraga kũu nĩkuo marathiĩ na Ndũnyũ gũgĩtigwo ũguo gũtarĩ na ageni. Maugĩte harĩ bata makoragio mawoni mao mbere ya matua mamwe gũkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua, na oho makenda atongoria arĩa athure mwena ũcio kũrũgamaga na mũingĩ ũrĩa wamathurire. Ningĩ ngari ĩrĩa ĩrauma na gũkũ Nairobi ĩtarĩ na mũndũ wa Ndũnyũ rĩ, ĩraingĩria kĩ Ndũnyũ? Ithe ndĩbatiĩ yũke ĩhĩtũkĩte ĩrĩa ĩna mũndũ wa Ndũnyũ ĩkĩingĩria rĩguo. Ũguo nĩ mĩbango hatarĩ. Mũndũ ta Methu rĩ, twamũtũmire oke atũroragĩre ũrĩa kaunti ĩno ĩraruta wĩra, tondũ akorwo ndaramenya wĩra ũrĩa twamũthurĩire oke tũmũririkanie, warĩ wĩra wa kũrora thirikari ya kaunti ĩraruta wĩra atĩa. Rĩu tũmuonaga ona gũkũ Wamunyũrũ na tũtirĩ na thĩna na Wamunyũrũ, no twende kũmwĩra atĩrĩrĩ, akorwo ndararirikana wĩra ũrĩa twamũhete wa gũtũroraga ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra rĩ, oke tũmũririkanie. No thĩinĩ wa county government hatirĩ wĩra ĩraruta, na nĩkĩo tũrehoya Methu, we twagũtuire mũrori witũ wa Nyandarua, wa kũrora mbeca citũ cia Nyandarua, no we nĩ wathire siasa. Mũcemanio wa naihenya nĩ ũthaganĩtio gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩcũngĩrĩire mĩrũrũngano ĩyo. Rĩrĩ ahũri biacara thoko-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ maranyita mbaru kũninwo gwa stage ya Ndũnyũ Junction, nao ahũri biacara a nduthi na matatũ nĩ mararegana na kũninwo gwa stage ĩyo. Kĩwanja gĩkĩ gĩothe rĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩ host ngari citũ, na nĩ tũgũkorwo tũtirĩ mũndũ ũrahinyĩrĩrio, na gũtirĩ mũndũ ũgũteo nja, na gũtirĩ mũndũ ũtegũkorwo agĩkua kĩrĩa gĩ gĩake. Rĩu tũkeyũria thirikari itũ atĩrĩrĩ, ĩtũhe haha thutha, ĩtũthondekere, tũikare kuo tũrĩ ithuothe. Kĩwanja kĩu rĩ, korwo gĩatuo stage rĩ, ona ithuĩ twĩ mama mboga no tũkene, tondũ indo citũ tũtigũthũkia, na nĩ tũrĩonaga andũ acio mara, andũ acio matũrĩagĩra. Koguo ithuĩ tũrehoya ona ithuĩ bus stop ĩkorwo ĩ hau na tũĩkĩrĩrwo stage. MCA wa North Kinangop wa Mbũgũ wa Kĩng'ori augĩte ihinda nĩ ikinyu mũingĩ kũhĩmbĩria ũgarũrũku na wanjĩrĩrie kũhũthĩra stage ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno tondũ tũtindaga tũkomete harĩa, tondũ ngari cigire andũ haha, no tũtirakinyĩrwo nĩ andũ harĩa. Rĩu ithuĩ tũratinda tũkomete, twĩ hakuhĩ nginya kũhũtia ciana. Tauni ya Ndũnyũ Njerũ stage ni moja, hatuna stage mbili, moja tu na iko Ndũnyũ Njerũ town center. Hiyo ingine ambayo iko pale pale national, hiyo sio yetu, hiyo ni watu ambao wanajitengenezea hapo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.